cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria thiini wa gicinje gia keri gia tabarira ya gukenga kenga na gwira ati tabarira ndo moroto wayo ni gukuhe mwihoko na kirigiriro na gutigirira no amenya ati rucio rwaku ni wega kuri umuthi wamenya uguo ugakenga kenga nie geto Makumbi Pilot mugeni wakwa ni arikite kuingira thiini wa studio etagwo Jane Ngure nitukumenyana nake twamenyana nake tigue karugano gake na thutha ucio ri ni egwicoka atuinire nyimbo cigana na iria ainite na ni njui ati ni wa kirathimo na tukirikireria no uriuga ati ni kuri Ngai ndukinjitikiria nyambe ndimunyitie ogeni thutha ucio ri tukimenyane nake makiria. Jane Ngure kwero atia? Ni kwega muno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana guku Gikuyu TV. Asante. Na ngehoka kuria umire ni kwega. Kuria nyumire ni kwega gutiri na kauru. Jesu ni mwathani ku. Amen. Ona guku gutiri na uru na ni twakena ni tondu wa gutucerera. Ni kwamba gukuhe kanya ga kugeithania ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndamugeithia muri inyuothe inyu muranjirorera ndamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani ni ngetwo Jane Ngure ikaro hau nigetha utwirorere na nigetha ugae maundu meri matatu maria tugukorwo tukiaraniria. Thank you muno, karibu sana. Reke twambe tumenye Jane Ngure no na aciarirwo ku. Jane Ngure ni mutumia na aciarirwo Gatanga Murang'a kuu ni kwerereirwo agacoka agakurirwo kuu akagimarirwo kuu agacoka agoka miethere na guku Nairobi hari uguo more Muhaiti Dandora. Gatanga ndikuo uciarirwo no gakurira okuo. Jane ona utatwirite ri tukirora ni turona we thiini wa wheelchair no twende kumenya tutanoka rugano rwa wini ri no twende kumenya kana waciarirwo uguo kana hihi undu ni gukora wa gukorire wa gutwikaga ati no wikarire wheelchair. Ni ndiaciaritwo uguo no miethere-ini ni ndahambire ngari na ngiuka ngikiona accident hau niho ndacemanirie na mutino wakwa na niguo wakini affectire gituma njikarire wheelchair koguo ndiaciaritwo uguo ndi. Tuobe tucoke thutha hanini waciarirwo Gatanga ugikurirwo kuu ni thutha wa kuma Gatanga kana ni urio Gatanga ni hindi ni wokite na guku Nairobi ukiona mutino? Ngiona mutino rita ria mbere nyonete mitino maita matatu na ndiri o muoyo koguo mutino uria ndonire 1999 ndi Gatanga ukini affect na ndiamenyire ni wani affect spine gicoka ngiuka ngiharuruka stairs ine kuria kiria guku Kamukunji ondirio miethere-ini ngiuma upstairs ine ngiharuruka nginya thi ucio ni mutino wa keri ucio ungi naguo ni 2012 haria ndokire ngirigwo ni ngari ikinjikia mwena ugithii bara uguo ngari ngiuka kana ngithii na barabara uguo ndaiguire thiurura hau niho ndacemanirie na mutino ikinjikia mwena na ngari igithie na nie kigitigwo hau gicoka ngigikwo first ndigitwarwo thibitari. Ni andu makoire magigutwara thibitari tondu tabarire no ni ya gutuma andu magie na mwihoko na kirigiriro na mamenye ati Ngai ari okuo ri hihi we kora thibitari ri ni maundu mariko wathugundaga meciria-ini maku kana ni undu uriku ucio wokire meciria-ini maku? Ndekora thibitari ni ndamakire muno tondu kindu kiakwa kia mbere ndeciragia ndi mucii no haria tondu ni farm ni yambite ikora ri haria ndekoreire thibitari ndeciririe ndahingũria maitho ũguo ri ndonire makatĩ-ini mathaka muno kumbe riu ndeciragia ndi kwa my uncle ndeciria ni thibitari kiria giacokire kumenya hakiri ciacoka menye ndi thibitari ni haria ndonire nurse oka na ndagĩtarĩ mirigitire-ini no undu ucio ni wamakirie muno tondu ndieciragiriria ati mundu no aguthwo ni ngari na thie thibitari ni ni story ndonaga ati mundu ni agũthirwo ni ngari na ni arathire thibitari koguo ni ndieciragiriria ati no ndikore handu ta hau asa na ni ndu wa kuhe mundu uratwirorera mwihoko na kirigiriro ri mitino ino etatu igukorete ri hihi niki kurutite kana niki guthomithitie muturire-ini?
mitino iyo iri tatu ithomithitie guikara wega na guikaraga hingo ciothe wihokete Ngai niguo na hingo ciothe guikaraga wirekereirie hari Mwathani tondu ndui rucio rwaku ni ruriku na ningi wa keri ukanduta ndonaga andu aria maciaritwo na uremavu ngona tari undu woyagirirwo uguo no ni ndacokirie kumenya ati gutiri mundu utangikora katika hali niyo no garuta nao ngamenya atiriri ati mundu no ekore o mundu wothe koguo ni guikaraga hingo ciothe wi tiari na kuhoyaga Ngai kaingi nigetha Ngai nake agathia atwaranite nawe ikinya gwa ikinya koguo na maundu ta mau mangigagukora ri matigakwenyenya na ndukagia na rita ria kuinaina undu wothe ugoka ukukofanirie na wakuhofaniria ri ukawoya uria undu toria uria ungi na utuike wa guthii na mbere na muturire kile kingĩenda gukuria ni tondu wina kiheo kia wĩini ri hihi kiheo giki kia wĩini ri giokire muturire-ini waku mbere ya mutino kana thutha wa mutino reke njuge kiheo kia wĩini ri ni haria mundu ataciaragwo emenyete niguo tondu korwo ni ndemenyete tene ingiambiriirie wĩini tene tondu ndi munini reke njuge ni ndaturikagia tubuyu twa mami gaturikia mitungi ya mami uguo no ndire ndiramenya ni kiheo kiri thiini wakwa na twathi handu ngerwo handu nyinithie nganjiriria kuinithia no ndiamenya kiheo kiri o thiini wakwa no gigoka gitumuke no ni aciaria itureke njuge ni magondereire miena-ini iyo tondu korwo ni aciaria riu ri mundu ni akumenya mwana ucio na kiheo giki no mami ndanutire ati ndina kiheo kiriku riu nie ngigikora uguo ndakora uguo kiheo kia wĩini giacokire gigiuka ngandika nyimbo ndatura nyandikaga nyimbo ikora ndiramenya kuria ndiraiga ngandika nyimbo igacoka ikora riu ndagika ya muico ndi thibitari-ini ri hindi ndekorire ndiri thibitari ri hau niho ndamenyirie ati ndina kiheo thiini wakwa na no nyine na rwimbo ruria rwokire rwa mbere rwokire ukira na ni hindi ria ndageragira ruo-ini runene muno nginya ngerwo ati mundu guthinjwo spinal cord ri ati mundu ndokiraga niguo na koguo ni ndari na ihoru inene muno tondu ni nderagwo mugongo ni uguitika ngerwo maundu maingi ndukira ngandwe na ni ngeumiriria hau niho hokire rwimbo rwakwa rwa mbere riu rwokira rwimbo rũu rwokire rwĩ rwa mbere nĩruo ndĩrenda tũhutĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo koguo rora kamera yaku ũkorwo ũgĩtũhutĩria rwimbo rũu o hanini tu rwimbo rũu rwĩtagwo ũkĩra either kĩbungo kĩmwe na chorus kana o chorus raini cigana ona tu nĩgetha tũikĩrie naruo mundu ena Jesu ni akendaga tondu ni amenyaga ena munyitiriri ona mbure ngiura yenje mikuru wendangigwa ena munyitiriri tiga guikara thi au we waguire tiga guikara thi au waimirire we ona njamba ya rundwo ni mucakwe yukagira gathie na mbere na thabari mwiroreri nitwacokereria thutha wa kwirorera rwimbo ruretwo ukira ruinitwo ni mugeni wakwa wa muthenya wa mothe etagwo Jane Ngure na no akigwa karugano gake koguo hindi ria ugukira wina thayo no gatukithia thayo ukera Ngai ni wega no maundu-ini mothe tugaga ngumonogoci ni kuri Ngai tareke ni muhe kanya gaka nigetha tumenye maundu mamwe ma maria ahitukagira mauritu mamwe ma maria ahitukagira hindi ria ena kiheo kia wĩini na ni arenda guthie kuinira andu no agakorwo atiriri ena morito magukinya kuria arabatarania guku ni Gĩkũyũ TV murori wa Mũgĩkũyũ thie kwa Facebook ya Gĩkũyũ Television ukorwo gitwandikira nake Jane ni egutwira kana ni egutuhe namba yake ya thimu tukirikiriria Jane rwimbo rwaku ni rwega muno na rwina ndumiriri njega muno kuri andu aria maturaga o haria magwire andu acio ni mekwiribariba mehure rukungu na mambirie guthie na mbere no ni atiriri ni njui ni kuri miambato na miikuruko ucemanitie nayo kuma waina ta tutaririe mamwe ma maundu maria kana mathina maria ucemanagia namo hihi wĩini-inĩ maundu maria njemanagia namo
uini-ini mari no rituri ni gukorwo wina wendo wa guthie haria hara perform rwimbo no nduri na hinya wa gwikinya handu ta hau no riu we uraikira uguo ukeroragira andu aria angi no Ngai marainira na we uri o nyumba we gitanda-ini ukirite o hau no ni ungire na wina wendo wa gukinya handu hau no wathikiriria ukeribariba muhuko ukakora ringi muhuko nduri na kindu haya hinya wa guthie no akiona ndiguirutia-ini wikinyia handu hau ugakorera wina moritu mamwe maingi muno na tanjira atiriri windi uririkanaga uguo ukomete kana uhurukite uguo ukaririkana he hindi wetwaraga na maguru na riu ndwitwaraga undu ucio ni ukaga meciria-ini maku reke njuge undu ta ucio ndwagaga ni ukiraga uguo rimwe nginya ugakira uguo ukeririra we mwenyewe ukarira we woika watarania te kwi hindi wari na maguru kwi hindi wethiagira uguo na maguru na ni urona andu aria angi ni guthii marathie andu aria angi nao mari na hinya ukona mundu wina hinya nake ni abati gutungatira Ngai no ndaramutungatira niguo riu ugakinya handu ta hau ugecokia nginya ugakinya handu ugaita maithori no ugakiuga tu umiririe tondu Ngai ari o muoyo ri muthenya umwe no urikia njoe kibari na ni nditware niguo haya ni kuri kundu kungi ubataraga guthie tuge ni tari ni urenda guthie studio ni urenda guthie kuina rwimbo na hihi ukarora ukona hatiri mundu wi hakuhi ungimwira aguteithie hihi mahinda ta mau wakinya wikaga atia ni mahinda ta mau reke njuge ni ngoragwo na hard time imwe nene muno makumbi tondu maita maingi maria nie nditindagira nyumba hingiritwo nyumba koguo o hindi ria kuri thio rucini ndiriaterera mundu oke hwaini uri uka kunitikira kia koguo hindi ria ngutua kumagara studio ri riu mekaga sure muthuri wakwa ni atiga guthie wira nigetha andware studio niguo riu uritu ucio niguo ngeragira na tariria mundu uratwirorera haria ni tondu ni ndaigua wagweta ati kuri andu angi mena ciiga ciothe cia mwiri no urona ukorora ukona mabati gutungatira Ngai no handu ha gutungatira Ngai no itheru menario tariria mundu umwire uritu wa gukorwo tari na kiiga kimwe kana kiiga kimwe giaku kia mwiri gitekuruta wira mwiroreri wa Gikuyu TV we uranjirorera reke ngwaririe ngwire muthenya uyu wa umuthi we wina maguru we wina maitho we wina matu na ni urona we wina ciiga ciothe ngwire atiriri tirio rita ria tihinda ria guthaka ri ni ihinda ria gutungatira Ngai ni gukorwo na ni ndari mugima uguo uri na hindi yo ni nderiragiria muno gutungatira Ngai no riu ono muthi no ngeragia na ndihota no ndirutanagiria haria nguhota riu ngumiririe ngwire atiriri na ngwire muthenya wa umuthi ati we wina hinya wa gwika uguo urona ri wega ri teka uguo na ndukehugure na thutha we wina uhoti ri tathi na mbere na ndukaruthiririe mundu ona u ruthiriria o Ngai tuwe wiki thengi muno ndenda tuikirie na rwimbo ruru rwigitwo nikio ngukuinira o koguo tugutugutiri hanini tuikirie na rwimbo ruru hakinyite ti hinya wakwa ni hinya woria unduirie muoyo koro iguru na thi ciathira ni kuri na kundu nie ngatura nikio ngukuinira na gikeno nikio ngukwambararia na gikeno Thank you mwiroreri we urathi na mbere gutwirorera guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twacokereria thiini wa gicinji gia keri ikereka-ini ria gatatu nigetha ngorwo ngiohora mugeni wakwa na ni ndirona ndumiriri nyingi muno iranginyira guku gwa Gikuyu TV uguo rona Jane ni atuhe karugano we utekunyitanire na ithu hau tukiambiriria ni atuhe karugano ka uria kwahanikire na ati acemanitie na mutino maita matatu na no aragoca Ngai ariona tumihumu ariona gitumi gia kugoca Ngai kuthie studio akarekondi rwimbo na agaturehere guku gwa Gikuyu TV wewe mugima hihi niki wikire Ngai
Reke thome tu ndumiriri cigana o ta ithano tu tondu ni magana na magana. Very true. She has encouraged me and wise words, and may God help us to do good things and to obey the rules of God. Ucio ni Naomi Mage. Lydia Munio araiga she is so strong. God bless her. Na ke mundu gwetwo Agnes Ihiga. May God remember you. Your name Agnes Ihiga. Gladys Sam akaiga a very encouraging story. Don't take life for granted. Akona Mungu mkuu ndani yake. Haya mundu reto Jonathan Nyaga akaiga mitambo-ini no guthikiriria arathikiriria rugano rwaku ati gukoma na gukira we mugima kumagara na gucoka we mugima ti kawaida andu ni macokagirie Ngai ngatho. Ucio ni mundu gwitwo Agnes nake mundu gwitwo JJ Transformer akaiga ngugeithie na ni uraina wega muno. Haya Gladys Sam nake akaiga araruturora kundu gwitwo Thika nake mundu gwitwo kuma kura bypass Grace Gitonga a very sad story. Haya mundu gwitwo Naomi Mage painful story but there is God of another chance. Kweli kwa Mungu afya si kawaida ni neema ya Mungu. Okay, asante sana. Esther Kimani akaiga ati ni uramurathima na nyimbo ciaku ni njega. Ndumurori ni nyingi na ni nyingi muno na tungiuga tuthome ciothe ndiikani tukuhota guitherania no icio ingi ni guthoma ndagika yengi no tukirikiriria mundu ugwitwo Jane. He kiugo ingenda wire andu aya nigetha umahe namba yaku ya thimu tondu ni ngwenda umagwetere namba yaku ya thimu nigetha mundu ungienda gukwariria hari mundu ungikwandikira message ya gukumiriria kuri mundu ungiigua ni ahutio ni Ngai aige atiriri ni nguruta ni tondu wa Ngai gukorwa hete maguru nginya kuma ndaciarirwo ni ndacemania na mutino kana no ko ndacemania na mutino ndikoragwo hinjia-ini kuri mundu ungiuga atiriri ni kurutira Ngai igongona koguo ni ngwenda ni gukorwo ugituteithia na namba ya thimu no mbere tunete namba ya thimu ri tatu kiugo kiria ungihe mwiroreri ukiheo kanya taka kohetwo guku kwa Ego TV ukorwo kiariria andu makiri na makiri ara maratwirorera ri guku bururi-ini na nja ya bururi ri tamahe kiugo tu kimwe tu gia gutuma mende Ngai. Mwiroreri wakwa we uranjirorera no nyende gukwira ati ni kaba gutungatira Ngai ni tondu gutungatira Ngai kuri umithio tondu hingo ya thina hingo ya ndwari hingo ya maundu mothe ndari hindi agagutiganiria mundu wa thi no agutiganirie mundu wa thi no agutirike no Ngai ndari hindi agutirikaga ati ona ruo-ini rura ruothe ungikorwo ni uragerera ri maundu-ini maria mothe ungikorwo ni uragerera ri menyaga ati mari na gitumi na Ngai ndarakugereria mau atoi ukamenyaga ati ukehe mwihoko no kagia na umiriru ati ukamenya ati ndutiganirio tondu ni urahumuka tondu korwo Ngai ni agutiganirie ndungihumuka na muthenya ona umwe ko Ngai ni agutiganirie ri nduri hindi ungiona maundu mau ona mari mega koguo no ngwirire guikare hari Ngai na umwende muno makiria no mutungatire. Thank you muno mundu gwitwo Jane tukirikiriria he andu hihi ungere gucokeria ngatho aria mana twika uteithio kuma riria wagire na mutino no gitwika atiri ndurerugamia na maguru maku ni twi kuri andu matamburukagia guoko nigetha muturire waku hote guthie na mbere ta macokerie ngatho ha mitambo-ini nie mundu wothe wananyitirira ni ingi muno tondu ona ndio ingi marutia ko mundu wothe utwikite uteithio nyambiririe na muthuri wakwa ucio ndingiriganirwo niwe ciana ciakwa ikundi ciothe iria ngoragwo ndi na andu othe a wendi mwega ona inyuĩ muranjirorera muri uteithio hari nie tondu no mukuhoera na no mukurugama na nie koguo ni aingi ona ndio ingi marutia ha ndio ingi marutia ha ni ingi muno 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 na no ndirikane Sege ari Washington ucio ni arugamanite na nie na kandihira ciana ciakwa school fees na no ndirikane majura ere yothe acio ndikiriganirwo niyo TSFC acio ndikiriganirwo nao ikundi ciothe iria ngoragwo Ngai witu amurathime. Thank you muno Jane tukirikiriria nyimbo ici ciaku he mundu ungienda guciirorera acio angiciona ha nyimbo ciakwa we ungicienda si YouTube uingira YouTube wethe Jane Ngure wona wa search Jane Ngure ri ni ukongora ho usubscribe ucoke uni support mundu wa Ngai ndiregete gusupportwo uni support na Ngai witu no egukurathima. Thank you muno mundu retwo Karo Wachira koragwo kore githara kia 44 she is a great woman of God. Haya Dorcas Mwangi na kia kaiga pole sana Jane Ngure ni kuri Ngai
ndio hale yathi ni kuri Ngai wa ihinda ringi ucio ni Dorcas Mwangi na mundu ngi haha uranyandikira ndananjira ritwa riake akanjira ati ni ahutio ndi rugano rwaku muno haya na ni mundu ria ndaigua ona ni ahutia ndakenio niwe muno ni muthuri waku tingi makoro na ngoro yo ni kuri angi monaga ta ungituika murigo no muthuri ucio no wa mwanya muno na Ngai amuturie ndigu tatuhe namba yaku ya thimu kahora ni tondu ni njui ni andu aingi muno mangienda gukomena namba yaku ya thimu ona ni njui kuri andu angi mangienda makuhe kanya mitambo-ini kuri andu maranjirorera na hihi ni makoragwo na kundu matangathaga koguo no nyende uheane namba yaku ya thimu ni namba yakwa ya thimu we mwirori wakwa oya karamu miandike wega ni 07 13 648 262 07 13 648 262 Thank you muno tukirikiria mundu gwitwo Jane ni kwenda utuhutirie na rwimbo ruru tukurikiria na ruo ri rwitagwo amukira ngumo na rugoci amukira ngumo na rugoci ta twire kiria giatumire tu guine rwimbo ruru tondu ti andu aingi mana thina tore uragerera mangiona kamwe kega gucokia ngatho niki giatumire tu wire Ngai amukire ngumo na rugoci nderire Ngai amukire ngumo na rugoci ni gukorwo ni mahinda maingi muno na ni ruo runene muno ngereire ndacoka ndatara o muthenya ni aranjukiria ngagia na rita ria kumwira amukire ngumo na rugoci niguo ngacoka ngakorwo ati ni aingi muno twokiranira nao no matirikagia kuona muthenya wa umuthi niguo na matire aingi ni mathire kwi aingi twaciaranirwo nao kwi angi twonaniire nao mutino kwi angi nao agima na matikinyanirie muthenya to wa umuthi haria nginyanirie nie nginyanirie ndiri undu njikite Ngai ona ndiri kindu ndimuhete ona ndimuiniire makiria oria ingienda riu ngakimwira amukire ngumo na rugoci tu to no cio imwagiriire atire kindu kingi angiamukira Thank you muno ni gutuhingira na rwimbo ruu nao ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa guka kwirutaniria ni hari andu aingi muno watuma mende Ngai ni kuri andu watuma maigue kuhonoka na gutungatira Ngai ni kuri andu maranyururagia Ngai na makona Ngai tatatuire no ni kuri andu macokeria magia na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho koguo guka haha ni uteithio muno hari ni tondu wa andu aria manjirораgira tondu he mwaka ungi waka thiini wa ngoro ciao so we karibu muno na we karibu ringi na ringi na nikugwethera kanya kangi ono korwo ndugoka guku studio tondu guku studio ndona ni woka na mathina maingi muno ni kuri mwiritu witagwo Karo ni ngumutuma ni ngumuhe namba yaku nigetha akwaririe tondu no nyende nake ako host ni agakorwo na mathaa maingaingi na agoko hari uri koguo wahurira mwiritu witagwo Karo ni waguko gwitu etagwo Karo wa Mbogo ni egugwetha hari uri ngomutuma ndimuhe ngari oke na agukore nginya hari uri so karibu sana na Ngai akurathime ona ni ndakena na murathimo amen Thegi mwiroreri ni twakena na twagucokeria ngatho wewe tikira gutwirorera ni ndiri handu thiete tondu ndirikitie tabarira mundu ndirenda kuhora no mundu gwitwo Jane no tukimuhora ni gukorwo agituhingira na rwimbo rwake ndukariganirwo ati urathii na mbere ugitumaga ndumiriri kuria kwa Facebook ya Gikuyu Television wona ndacokereria riu ni ngugia na kanya ga gutambura we na mwiroreri na korora ndumiriri iria kunyandikagira hindi yo tukwaragia na mundu gwitwo Jane na iria urathii na mbere na kwandika ona thaa ici na no gikorwo ngiguthakira nyimbo ciaku cigana ona iria ukinjititie iria gwitikirio ni mahinda na mathaa mwena uria ungi nigetha twikirirwo rwimbo rwa Jane ni egutuhutiria o hanini tu nigetha twikirirwo rwimbo rwa kutuhutirie amukira ngumo na rugoci gitio na riri ciothe ni ciaku Mwathani korwo ni nie njuragio andu othe matura makugocaga amukira ngumo na rugoci gitio na riri ciothe ni ciaku Mwathani korwo ni nie njuragio andu othe matura makugocaga